Tuthumitwe muno ni NTSA tondu ni maturengerie wira witu rimwe kwa gafra na twagatita marua tukagata kila kitu ni tugagatita dealership license tugatira KD na dealership license kugata mwaka umwe ni 2,200 twagatita icio na tugacoka tukagatira KD ni 18,000 na 500 twagatire na insurance 11,000 na maruti haire notice no kugata magatire riu kuma hindi utina thina muingi muno na turi andu a biashara nini tugatini ndugo ne thirikari na nikyo turodia muno thirikari muno tukoria president atige kunina maira maitu turi andu makiria mangiri 3 haha na maira maitu nimathirite kuma namba ici arengwo ni tukoretwo tuna thina muingi muno tondu twarigatire marua macio mweri wa keri tani mwenye ndahothete cigigiri 200 ma 20 kugata license after kugata license icio magicoka magiturengera o rimwe kwa gavra orakora andu angi ni maroni twete ni tuiga maira mariku maira macio riu ni twahanyukio ni mabengi ni maroni na tutire na tungika tondu wira ucio wathire o rimwe koguo turahoya thirikari ituingirire gatagati na itiga turengira maira ma maitu tondu niguo twethera ciana gia kuria na kuriha maundu matwe namo ihinda matiatuheire ona haria mundu hakiagwo ihinda hanini akirwo mwibange ndagika cigana ona tutiaheirwo twaheirwo o hindi mwe tukiro cia rugamio kiria tungera kuhoya thirikari no ni ati iturore otaithie tondu ona ithie turi ahoria kura o thirikari eno iturore otogo magitubatara otaithie no guo tungitubatara.